Ugithie na mbere muthenya wa umuthi tugukorwo tugikurehera riboti makiria no karatathi ga keri ngatheti ino ya People Daily iratariria uhoro wigie petition ya Waifara thiini wa igoti. Haha niho thweri cia ikara thi cia nywa munathi cieranire, ukiona cha mwenzako chanyolewa atachakotia maji. Shira wa Wanjiku wa Kibe ni ugukorwo wina uritu muno kuri abunge matiganite tondu kuringana na petition iria Waifara atwarite igoti-ini iria iracokire kurugamirirwo ni igoti ria gucokia cira riko ni ati Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe athurirwo ari mubunge wa Gatundu ari MCA bado atarizainite. Uto Wanjiku wa Kibe hari abunge angi 10 onao mari iturwa-ini ciao magithi guthurwo giturwa kia bunge. Ngatheti ino iroiga Senator wa Kakamega Cleophas Malala aturite ari MCA wa Mahiakalo kuria mwena wa Kakamega. Senator wa Naikuru Susan Kihika athurirwo ari Speaker wa County Assembly ya Kiambu. Ona ningi murugamiriri wa atumia kuria mwena wa Kilifi Gertrude Mbeyu arugamire riria ari mubunge wa Kibarani wa MCA wa Kibarani. Murugamiriri wa atumia Aisha Mohamed na mubunge wa MP Mary Waithira onao magithurwo riria mari MCA nake Mombasa woman ali Mombasa woman rep andatanacoka gutuika mubunge. Aria angi nao megukorwo thiini wa ndeto ino ni hamwe na murugamiriri wa atumia thiini wa Laikipia niwe Kate wa Ruguru uria wari MCA wa Guthukio, former Laikipia Speaker Peter Mariro uria wacokire gutuika mubunge wa Laikipia West, mubunge wa Kisumu Central Fred Ouda, ona ninge niwe wari MCA wa Game Central Ward, ona ninge Kikonyokia MCA George Sunkuya uria wacokire gutuika mubunge wa Kajiado West. Kuringana na uria cira ugutuo wa Waifara ona megukorwo hatikaine mutonya. Yes. Ndeto norona ya na Wanjiku wa Kibe bara ino ya guthurwo gwake gwiciria tamu yake ni gukorwo nuthu ya tamu yake na tukiuga nuthu tondu gutigaritie wakwe miaka iri. Big portion ya tamu yake Yes. makoretwo na bara ya guthurwo gwake iria anengeretwo ni Clement Waifara Niguo. na no aigua bunge angi ni megukorwo mena thina ucio Niguo. ni egukorwo ahota kuruta wira undu egukorwo ati ona angigacoka guthie kurugama giturwa kia bunge ni akauga ni ndimurutire wira Niguo. Kwiragwo ndume igiri cikirwa nyaki niyo yumagira. Kuria Gatundu North andu aria magukorwo mena thina muno ti andu aria mararwira maundu maya kuria igu magoti-ini, andu aria mena thina munene muno ni ikari a Gatundu North. Na thina wa ndorokera gukorwo ati matiathuranire kana matiathurire mutongoria mwega, urokera ni gukorwo mutongoria uria mathurire riu ni agagirio muno na niwe igoti ritikoragwo ri ihuthu. Guthii igoti-ini gukoragwo ugibatara mahinda maku na mbeca nyingi muno iria mahinda macio maingi no gukorwo Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe ni angirakorwo kuria mashinani akirutira andu a Gatundu North wira. Niĩ nawe Njogu ni tukoretwo na munyaka wa kurutithania na Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe wira. We mwinake guku kwa Kameme TV, Kameme Radio na ni twi kuria thiini wa County Assembly ya Kiambu kuria Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe ari nominated MCA. Na kuma hau ni acokire akiambarario ni andu a Gatundu North na agikorwo agithurwo mubunge wa kuu. Cira uyu wa Wanjiku wa Kibe na Waifara ni ukoretwo ugithii magoti-ini maita maingi. Ni ukurikana rita ria muico mathiite igoti-ini mieri igana ona mihituku. Igoti-ini riatuire hatiri na cira hau na mundu gwitwo Clement Waifara arihe mundu gwitwo Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe ciringi milioni 1 cita litigation costs. Mheshimiwa Waifara former MP ni acokire agicoka igoti-ini na kiuga cira ucio ndunatuo kuringana na uria agirire ena evidence njeru na evidence riu iria arokire nayo riu kahinda-ini gaka na iria aratwara kuria Constitutional Court ni akuga ati mundu gwitwo Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe hindi ria nominatirwo ni kiama kia Jubilee after nominations iria ciekikire mweri-ini wa April hau nominatwo mweri-ini wa May June hau gatagati-ini ni agirirwo ni gukorwo akiresign eta member of county assembly
na ũyũ nĩguo cira ũrĩa rĩu mũnene wĩ hau na otoguo wagweta rĩu cira ũyũ rĩu ndũgũkorwo ũkĩangazĩra kũndũ gũgwĩtwo Gatundu North tu kwĩna MCAs maigana ũna mangĩkora rĩu hatĩka-inĩ former MCAs maigana ũna mangĩkora hatĩka-inĩ toguo wagweta mũndũ ta Mheshimiwa Kate wa Rũgũrũ arĩ nominated MCA kũrĩa Laikipia County Assembly. Laikipia County Speaker mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Marirũ onake nĩ acokire agĩthiĩ na akĩhotana gĩturwa kũrĩa Laikipia County. Wathi warora andũ ta Cleopas Malala arĩ MCA ũmũthĩ ũyũ nĩ senator wa Kakamega na nĩwe chairman wa committee by the way Njogu ĩrĩa ĩrathuthuria ũhoro wa Kirinyaga County ũhoro wa Waigũrũ koguo na mũndũ ũgwĩtwo Susan Kĩhĩka senator. Njogu ũndũ ũyũ ũmenye ũngĩingĩrĩ wanjia kuruhanio rĩu na maũndũ ma kĩũteti na nona ũrĩa ũteti rĩu thaa ici ũhana kũngĩcoka gũtuĩke atĩ nĩ gũgũka ũguo kũingĩre ha ũraria ũhoro wa by election makĩria ma 10 na no gũkorwo nĩ siasa-inĩ nĩ gwĩthima na gũtirĩ mũndũ wendaga gũtwarwo nginya harĩa mũico-inĩ. No mũtonya ndeto ĩho nĩ atĩ thĩinĩ wa watho wa kũringana na act ya ithurano mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩfile mateta make ma gũthurwo kwa mũndũ thikũ 28 thutha wa mũmbunge ũcio kana mũndũ ũcio kwanĩrĩrwo akorwo niwe mũmbunge na cira ũthire within 6 months. Igoti rĩrĩa gũcokia cira riko ĩrarutire kũkarupũrũ gaka tondũ jaji wa igoti nene agĩteanĩria cira wa Waibara na nĩgetha oige Waibara arĩhe kamĩtĩ ya ithurano IEBC na Wanjikũ wa Kibe mirioni 1 nĩ atĩ mogire nĩ ta gũcoka acokire gwĩciria afterthought kaũndũ kau. Ndeto ĩno nĩ ũrona ta kũrũgama igoti-inĩ ndeto ĩno yathurwo ũkĩmenya ũrĩa watho wĩikarĩte wĩgiĩ cira wa ithurano. Ũngĩmĩrora rĩu na kũringana na watho ũrĩa rĩu kũhana ũyũ nĩ cira wateanĩirio tondũ nĩ wakinyĩte igoti-inĩ rĩrĩa rĩnene mũno harĩa Waibara aracokire aragĩa afterthought na ngwĩciria andũ arĩa maracokire marathiĩ kũmũtara maramwĩrire atware kũrĩa gwĩtagwo Constitutional Court na rĩu kũu nĩkuo arathire rĩu gũtaũrĩrwo rĩu ũhoro ũyũ na nĩkĩo ũrona rĩu ũhoro ũyũ rĩu ona to wa Wanjikũ rĩu haha ona ti ũhoro wa Wanjikũ wa Kibe Mheshimiwa na mũndũ ũgwĩtwo Clement Waibara rĩu wacoka wa kuruhania rĩu andũ arĩa angĩ othe mangĩkorwo hau tondũ rĩu kĩrĩa rĩu Waibara arageria rĩu gwĩka nĩ ta kwandĩkithia watho ũngĩ mwerũ ũrĩa nĩ ta watho ũngĩ arageria kwandĩkithia mwerũ. Ngũcokia Njogu thutha hanini nguonie kĩsi ĩngĩ ĩhana teno ĩ Gatundu North kũrĩa by election ĩrĩa yekĩkire kũrĩa Kabete thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa George Muchai ahurũka nĩ kwarĩ na kesi yatwarirwo igoti-inĩ na kesi ĩyo yatwarirwo igoti-inĩ yatwarirwo nĩ mũndũ wetagwo Mheshimiwa Mbũrũ Kang'ethe ũmũthĩ ũyũ nĩ CEC wa finance kũrĩa Kiambu County. Mbũrũ Kang'ethe arĩ andĩkĩtwo kũrĩa State House na hĩndĩ ĩyo nĩ acokire akĩenda gũthiĩ kũrũgama gĩturwa kĩa mũmbunge kĩrĩa kĩarĩ vacant nĩ kũrikana gĩkĩ gĩacokire kũhotwo nĩ Mheshimiwa Baba Yao. Athi igoti-inĩ tondũ nĩ atwarirwo igoti-inĩ declare nĩ arenda kũrũgama MP arĩa mamũtwarire igoti-inĩ mendaga kũmũrũgamia na ground cia kuga atĩrĩrĩ atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrũgama gĩturwa kĩa mũmbunge angĩkorwo ũrarĩ public servant na ndũrarizainĩte mĩeri 6 mbere ĩyo na nĩ ũkũririkana rĩu ĩyo yarĩ by election we mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ Kang'ethe athi igoti-inĩ athire akĩra igoti atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ warĩ predetermined ndũĩkaine tũtioĩ outcome ya atĩ kana ũndũ ta ũyũ no wĩkĩke nĩ ũndũ wa hinahi koguo hatirĩ hĩndĩ ingĩrambĩte gũkorwo atĩ nĩ njũĩ ngorwo ndaresign mbere koguo athire kwandĩkithia watho ũngĩ mwerũ nĩgetha etĩkĩrio kũrũgama na nĩ arũgamire gĩthurano-inĩ kĩu na by election-inĩ ĩyo nomination agĩũka namba 2 koguo ũũ nĩguo rĩu mũndũ ũgwĩtwo Clement Waibara rĩu arageria attempt gwĩka koguo rĩu haha nĩ tweherera cira ũrĩa wa IEBC na tribunal na maũndũ macio mothe rĩu tũraria ũhoro wa gũcenjithia katiba no rĩu yacoka yaingĩra-rĩ kĩrĩa rĩu tũtakũmenya nĩ atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũgũcoka o affect gĩturwa kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Wanjikũ wa Kibe na ambunge aya angĩ 10 kana nĩ gũkorwo ũgũtuĩka atĩ nĩ watho wa kuma haha tũgĩthiĩ na mbere atĩ wĩ MCA ndũngĩhota kũrũgama gĩturwa kĩa mũmbunge kana gĩa senator kana kĩa women rep tondũ nĩwona rĩu ũkuruhithanĩtie andũ aya othe koguo ngeciria no gũkorwo ona watho ũyũ watuo rĩu ndũgũkorwo ũkĩ affect mũno andũ a Gatundu North directly ta atĩ nĩ watho rĩu ũgũkorwo rĩu kuma haha tũgĩthiĩ na mbere. Reke tweherere Gatundu North na mbĩtĩka cia gĩthurano gĩrĩa
iria itathiraga cia Gatundu North. Tuthie karatathi gakana nĩ tũkũrorete ũhoro nĩko gatambũrũkĩtie ũhoro wĩgiĩ mũcemanio wa mũthenya wa mũthĩ wa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee. No o hau karatathi gakana harĩ ũhoro harĩa mũmbunge wa Dagoretti North Simba Arati arerwo tigana na gĩtĩ kĩa gavana gĩa Kisii, kũratuĩka nĩ ambĩrĩirie campaign ya gwetha gĩturwa gĩkĩ harĩa athiĩte na ũhoro wĩgiĩ nĩ mũyuthi akĩenda rĩu kweheria Ongwae. Andũ angĩ marenda nĩ a Chris Obure, akina mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Professor Sam Ongeri. Rĩu akauga rĩu mweterere ituĩka tũkorwo twĩna andũ ethĩ. Arati gũthiĩ kũrũgama gĩthii na to Arati ngwenda mũtonya tũingĩrie rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ nginya gũkũ gwitũ Central. Yes, arĩa marenda iturwa cia gavana nĩ mambĩrĩirie kwĩruta kwĩyumĩria Kĩrĩnyaga kũrĩa mwena wa Meru, Kiambu, Nyandarua Murang'a na amwe marĩ nginya thirikari-inĩ thaa ici nĩguo no maraikia mĩguĩ yao nĩgetha mathurwo gĩturwa kĩa gavana. Ndeto ĩno nĩ tene kana andũ manjie kwĩyumĩria? Njogu ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ti tene. Kwĩbanga mbere ti guoya, kwĩgita nĩ kwega na kũrĩa mbere ti gũkoroka na nĩkĩo ũrona kwĩna maũndũ maya mothe marekĩka to kũrĩa Gĩthii kũrĩa Mheshimiwa Simba Arati. Na Simba Arati ti mũndũ mũhũthũ Njogu. Simba Arati athurĩtwo kũrĩa Dagoretti North, rĩrĩ ngwĩciria nĩ tamu yake ya kerĩ na nĩ akoretwo mũndũ ũmwe wa andũ arĩa voko mũno na makuhĩrĩirie mena uhusiano hakuhĩ mũno na mũndũ ũgwĩtwo party leader wa ODM Raila Odinga. Na koguo Simba Arati gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Gĩthii kũrũgama gĩturwa kĩa ũgavana tondũ we nĩ mũgĩthii na kũu nĩkuo ĩyo nĩyo native yake. Na nĩ ũkuona rĩu thaa ici siasa cia Nairobi nĩ populated, koguo itua rĩake nĩ calculated mũno. Watu akorora line up ya andũ arĩa Njogu wa gweta mararũgama kũrĩa, mũndũ ta Professor Sam Ongeri, ũngĩtua kũrora toguo Simba Arati arakiuga arageria gwĩ package eta mũndũ mwĩthĩ, nĩ ũkũrora mĩaka ya Simba Arati na ya Sam Ongeri nĩ ĩtiganĩte na kũraihu mũno. Simba Arati no kamwana ũngĩringithania na mũndũ ũgwĩtwo Sam Ongeri. Ũngĩringithania Simba Arati na mũndũ ũgwĩtwo CAS Chris Obure. Chris Obure nĩ ũkũririkana arĩ nginya minister hĩndĩ ya Kibaki. Koguo nĩ ũkuona nginya o hau mĩaka ũngĩtua kũmarora na mĩaka nĩ ũkuona Simba Arati no mũndũ mwĩthĩ. Koguo Simba Arati agĩthiĩ kũrĩa nĩ ahota gũthiĩ kũrehe gĩthũitho kĩnene mũno kũu. Na ti ũritũ Njogu kuona Simba Arati ona akiuma na ũhotani angĩkorwo nĩ agwĩtĩkĩra gũthiĩ nginya mũico tondũ ũtarĩ wa mbere ni ena uhusiano munene mũno na kĩama kĩa ODM na party leader wa ODM na nĩ makoretwo manyitanĩire mũno tondũ wa siasa ici cia Nairobi cimacokereirie. Dagoretti North na Lang'ata kũrĩa na Kibra na kũu guothe kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga anjirie siasa ciake ũmenye makoretwo na mũndũ ũgwĩtwo Simba Arati. Koguo Simba Arati agĩthiĩ kũrĩa nĩ agũkorwo nĩ hagũkorwo hena mbĩtĩka nene o toguo wagweta makaunti maya mangĩ nĩ wagweta ũhoro wa kũndũ ta Kĩrĩnyaga. Nĩ tũrona siasa rĩu nĩ cihiũhĩtie njano, nĩ ũrona nginya mũndũ ũgwĩtwo governor wa kũu Anne Waigũrũ rĩu Senate atwarĩtwo na kũratuĩka kwĩna influence ya andũ anene mũno thĩinĩ wa thirikari. Kuona kũndũ ta Murang'a nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩmwe Mwangi wa Iria governor wa Murang'a nĩ akĩnegena mũno gũgĩtuĩka hena PS ũramugia mũno kũu aratũra athiaga kũu. Nĩ ũkũririkana nginya kũrĩ ona PS ũngĩ wa former PS wa kaunti ĩyo ya Murang'a ũdikirĩte onake nĩ agũkorwo akĩrũgama kaunti-inĩ ĩyo. Kũrĩa Nyandarua mũndũ ũgwĩtwo governor Kameme ndarahurũka aigua mũndũ ũgwĩtwo CS Cecily Kariuki kũu akahenũkwo. Rĩu koguo andũ nĩ gwĩbanga marebanga o ta ũrĩa ciama gũkũ igũrũ ũrona cigĩbanga. Kona ODM na NASA nĩ manjirie gwĩbanga kĩũndũ kĩngĩ, ANC nĩ ũrona maũndũ marĩa marekĩka, Ford Kenya nĩ ũrona maũndũ marĩa marekĩka. Gwĩciria siasa nocio no rege ya siasa ĩtanarũgamio nĩ corona tondũ no ĩrathiĩ na mbere na gũkũ thĩ. Nĩ ndeto nditũ makĩria. Reke tweherere siasa hanini na ĩno nĩ ndeto tukoragwo tukĩmĩarĩrĩria makĩria tũtirĩ twamenya tũrĩ bũrũri twagĩrĩirwo gũthiĩ atĩa. Na nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatano nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily harĩa conference ya Catholic Bishops kana kĩama kĩa mabishops a Catholic mareganĩte mũno na mũtaratara wa kwambĩrĩria gũthomithia ciana citũ thĩinĩ wa macukuru ndeto ĩtagwo sex education, ũhoro wĩgiĩ mwana kwĩmenya
na kwimenya uhoro wigie mwiri wake na uhoro wigie kuonana kimwiri na magacoka makoiga ni mareganite na bill ira mbere ya Senate ya abortion bill makiuga ati angikorwo hari mundu wagirirwo gukorwo agithomithia mwana uhoro wigie kwimenya kimwiri ti mwarimu ni muciari ni urehaga muoyo na niwe wagirirwo gukorwo agikurania na muoyo uyu nginya riria muoyo uyu ukugacira mutonya. Yes. Sex education. Yes. Na nijui eroreri aitu ameba family ya Kameme TV no makorwo na uge no wagiriire gukorwo agithomithia ciana citu uhoro wigie kwikũrana na kwimenya kimwiri. Bishops a Catholic ti mwarimu. Yes. Jogu ikara na nyawira waku thomithie niguo ritana riri ria Bishops a Catholic riroka kahinda-ini karia Jogu kwina ndereti nene muno ya gukorwo ni ukurika report iraumire wiki gwicira iraumire weekend-ini hau ya kuonania uria kwina teenage pregnancies nyingi thiini wa bururi wa Kenya na koguo ni ndereti ona yakorwo ikiariririo muno wiki yo yahituka gatagati ka muciari na mwarimu no agirirwo ni gukorwo agitake lead thiini wa gubundithia ciana uhoro wa sex education. Kwina andu magukorwo makiuga ni muciari otoguo Bishops marauga tondu niwe wina mwana ucio kuma mucii niwe kuhota gutariria mwana wake wega niwe wi mwana wake inside out niwe wi mwana wake matwaranaga na thirito ciake thiini wa itura na kanitha-ini na kuria kungi na koguo makiuga uguo marageria kuonania mundu uria ukuhiriirie mwana muno ni urio muwi muno ni thakame yake ni muciari wake. No mwena uyu ungi naguo Jogu report ino iraumirire ni iratuonia ino iraumirire ya teenage pregnancies gukorwo ci on the rise ciana cia cukuru ona kurariga by September kana risi gukorwo cigicoka cukuru ni uria kuratuika andu ingi mahotete gukorwo mena makigia pregnancies. Jogu ungitua kurora gatagati ka muciari na mwarimu arimu hindi ria ciana ci cukuru namba icio ni cirari thi muno na koguo andu aria mara support gukorwo ati mwarimu no wagirwo ni gukorwo agitake lead wa mbere ni tondu no thomithitio gukorwo agithomithia niwe wina profession ya gukorwo agifundithia mwana ucio mwarimu ucio niwe uraikara na mwana ucio mahinda maria maingi thiku ici Jogu titatene thiku ici umuthi uyu tari utani nawe tumire rucini tutigire mwana ucio mucii na ndungimenya ni ati areka umutigire ringi na house girl yo ndari hota gukoma mwana uyu auga ni aguthie gucerera arata ake ndwi mufuata wauma thaa ici riria umire rucini no ukorwo ri soko hwaini riria onogire wathie ndurenda maundu maingi urenda uthio ikare thi uhuruke ona ndurenda kumenya mwana ucio atinda atia koguo uhoro uyu ningi watigirwo mundu gwitwo muciari muno ukaoneka ta hau gatagati-ini ta he handu uhoro uyu gukorwo ukihotoma koguo ni debate ni ndereti gukorwo inene muno na tugukorwo tukiariria na ni njui mundu ena woni wake kuringana na approach yaku ya uhoro uyu. Kwina aria magukorwo makiuga ni moguo uhoro wa muciari na hena aria magukorwo makiuga uhoro wa murutwo. No ni ndi mugatoriko na mutikararagia kanitha kwenda kuga tucokaga rungu tukakararia no king'ang'a-ini tutikararagia no ni ukuona ta kanitha wa Catholic wagirirwo gukorwo wi realistic na witikire maundu mamwe maria me thiini wa muturire na thiini wa bururi na thiini wa thi wono makorwo na murugamo no 90% ya shirika ithuĩ tutirumagirira uria mareka na niguo Jogu tondu ni ukuririkana nginya hindi ino ya na ti kuhura tugukorwo tukihura kanitha ni ithuothe twi faithfuls a kanitha na no ni wega otoguo wagweta gukorwo twi realistic na ti maita mothe mangikorwo ringi makiuka no ndu toyo ugacoka ugakorwo ati ni uretikirikania andu othe ni ukurikana hindi ino ya coronavirus no twagweta thiku igana rimwe kuma riria coronavirus yanjirie Kenya ni turamakire muthenya ucio ira hindi ino yanjia ni kwari na njatukano na kwari na ndereti yokire nene muno kana ni twagirirwo ni kuhinga makanitha ni ukurikana hindi yo kanitha wa Catholic no aregete muno kuhinga kanitha ni maundu maya ma coronavirus na magicoka magika afterthought makiuga nima ni twagirirwo ni thutha wa thirikari kurugamia maundu ma guthiaga kanitha na ndu gucokanirira koguo ngeciria kaundu gaka ndereti gwiciria no ndereti Bishops aya marageririe ku introduce
yuke kuri andu otoguo turami discuss thaici andu mami discuss riu kuma hau kanitha riu ni gucoka wagirirwo riu ni gucoka o take stand thutha wa andu othe gukorwo maranirie na moka na musimamo omwe tondu no ti ndereti huthu na Njogu otoguo turagweta ni ndereti igukorwo ikigayukania andu muno na muno a kanitha ucio wa kanitha wa Catholic. Nigukorwo ngirora mawoni maku megie ndeto eno thiini wa Kameme TV Kenya thiini wa Facebook. Nigukorwo ngienda kumenya sex education, mwana waku athomithio ni mwarimu kana wi tayari guikara thi na mwana waku kumuthomithia maundu megie sex? Tangalia maneno tuikare o karatathi gaka ga gatano na ne ngatho tondu ndeto eno ni igutuhingurira ni undu tukonie tondu ni rekikire Kirinyaga uhoro wegie kuhagurwo kwa magavana riu ningi ni wakirireirie makiria rira kuratuika ati MCA Alidima wa kundu gwetagwo Chali na Nuradiba wa kundu gwetagwo Selicho ino ni Isiolo County Assembly makinyukitie makinya ma kuhagura governor wa Isiolo niwe Mohamed Kuti makiuga ena ungumania muingi makiria. Tigana na Isiolo Ngiru uri uratetagira governor Anne Waiguru karatathi ga gatano no karandika County Assembly ya Kitui muthenya woke ni Wednesday ni magakorwo makiaririria mutaratara wa kuhagura governor wa Kitui County niwe Charity Ngilu kuroka thutha wa signatures 40 handu ha MCs 56 gukorwo magikira kirore petition ya kweheria Ngilu wabici. Ndeto eno yukite o riria County Assembly ya Kirinyaga marahagurire governor Anne Waiguru uria ru ugukorwo mbere ya kamite ya Senate gukorwo agitetera na arakinya na katoni tonyera ricigana ciari 40 arekire uria mundu gwitwo Kamlesh Patni ekire hindi ya Goldenberg katoni iria senators meguthoma cia mafairo na thiko 10 na the wa thiko 10 mirongo na rajara itala katoni 40 niki kia nyita ma MCAs kuhagura gutengura magavana. Gwiciria uhoro wa Kiambu twanjie kuma hau tondu ni uhoro wa impeachment turanjiirie ni urokiririe ma MCA bururi mugima na marona haya kaito na mahinya mahana atia aya governor ma gututhikiriria ni tukumahagura. Iyo ni Isiolo iyo nayo ni Kitui kundu gwitwo Kitui ni kundu kwina dynamics nyingi muno Njogu njitikiria nyanjira Kitui County governor wa Kitui County etagwo Charity Kaluki Ngilu. Charity Ngilu niwe party leader wa kiama kia Naki. MCAs aigi aria mathurirwo thiini wa Kitui County hamwe nginya na senator wa Kitui County ni arumiriri a mundu gwitwo Kalonzo Musyoka wa Wiper. Na koguo ni kuroneka ta kwina geyo kanonene muno ku ya siasa gatagati ka andu a NAK na Wiper. Na mundu gwitwo Ngilu akiaria araugire ati mundu gwitwo Kalonzo Musyoka no uragirira maundu ma management ya county. Toguo Njogu kuya Kitui County umenye ni mahagurite wa mundu gwitwo Miringuli niwe wari CC wa finance. Joe Miringuli muno Njogu tondu niwe wari CC wa finance de ya thirikari ya governor Kabogo kuria Kiambu County na ni mamuhagurire ni marahagurite CC wa trade makamuhitukire impeachment motion. Charity Ngilu ararega gusaine motion iyo. Koguo ni kundu gukorwo tukirorera muno ni maundu macio iguru woguo Njogu tabotare ati uyu ni Waiguru ni athie uyu nake ni Charity Ngilu nake niwe ororeirwo governor ni ukuririkana mathuritwo atatu atumia bururi mugima tondu uri ungi nake ni the late Laboso nake ni ahurukire riu koguo haha na ni urona hindi ya Waiguru atumia ni marokirite Dika Njogu ni urona tari atumia riu magukira riu mauge ihi anga ni nyithu muratangeti riu gugitweheria tondu ni urakiona ni marageretie gwika uguo na Waiguru. Koguo ni kiundu gigukorwo gikirehe siasa nyingi muno kuria nakuo kundu gugwitwo Isiolo nakuo mundu gwitwo nake governor arauga ihi ni na ni ndirahurwo ni senator wakwa Fatuma Dulo Fatuma Dulo nake ni wakia magia PDR
nake kuu no mbĩtĩke ĩngĩ nake gavana kuu eyũmĩtie mũno mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Kuti areyũmia kauga ĩhĩ niĩ ndĩna support ya ma MCA no menye ma MCA makũu ona ti maingĩ gwĩciria nĩ 17 hau koguo acio gwĩkĩrwo nicani ĩmwe nĩ mathira nĩ mahagũra mũndũ ũgwĩtwo gavana koguo nĩ mbĩtĩka ĩgũkorwo ĩ nene mũno na tũgũkorwo tũkĩrorera twetereire kuona maumĩrĩra mayo. Yes. Nĩngenaga ũkoragwo informed mũno. Thank you. Maũndũ-inĩ maya na thank you very very much. Asante. Jubilee Wiper nĩ maraiguithanirie cooperation na kũrutithania wĩra hamwe. Nĩguo. No makĩiguithania ũguo nĩ ndeto karatathi ga kenda. No makĩiguithania Alfred Mutua atĩ mũkenu. Aramĩta tribal alliances and formations. Yes. Mutua aratũraga na maendeleo chapchapa nĩkĩo kĩama gĩake kĩkĩrutana gĩkĩrũgama mũrũgamo wa kĩgĩ support nĩguo Jubilee. Yes. No rĩu thutha wa Wiper gũka nĩ aranegena nĩguo nĩ ũrona genuine na cooperation ĩrĩa Jubilee ĩgĩrĩte Wiper ĩkagĩra KANU kagĩra CCM nĩ tribal formations. Njogu ngĩrora ngathĩti ya People Daily rũciinĩ rwa mũthĩ ndarora ndeyũria haya siasa rĩu nĩ cirashiftire kuma kũrĩa Western rĩu cirorete ikamba-inĩ. Warora muungano ũyũ wa Jubilee na Wiper kĩrĩa kĩratũma ũrehe thigithigi nyingĩ nĩ atĩ magavana matatũ marĩa me thĩinĩ wa kaunti iria ciĩ kũrĩa ikamba-inĩ, kaunti ya Machakos nĩ Maendeleo Chapchap, kaunti ya kũrĩa Makueni noyo ĩna Wiper mũndũ ũgwĩtwo Kibutha Kibwana na kaunti ya Kitui ĩrĩa ĩna Charity Ngilu wa NARC. Mũndũ ũgwĩtwo Kibutha Kibwana ona tũkiugaga nĩ wa Wiper nĩ ũkũririkana atĩ tamu ya mbere aingĩrĩte na kĩama gĩake. Koguo acokire akĩrwo atigane na kĩama gĩake nĩgetha oke atuĩke chairman wa kĩama kĩa Wiper agĩkĩna nĩkĩo acokire kũrũgama nakĩo governor. Mũndũ ũgwĩtwo Kibutha Kibwana onake no aranegena. Nake aranegena nĩkĩ nĩ manyitanĩte rĩu ningĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũthama. Nao marauga ĩhĩ ithuĩ nĩ tũtirakenio nĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka aratũtwara. Mũthama already nĩ declared support yake kwĩ Deputy President William Ruto nake yeherania na nĩ ũmwe wa financiers arĩa nene mũno marĩ kĩama-inĩ kĩa Wiper na mũruna mũnene mũno wa Kalonzo Musyoka nĩ yeheranĩtie na agathi mwena ũcio. Nĩ twaria ũhoro wa kũrĩa gũgwĩtwo Kitui nĩ tuona maũndũ marĩa mekuo na njĩtĩkia Njogu atĩ rĩu andũ aya atatũ rĩu kĩrĩa magwĩka nĩ kũnyitana makũnyitana no menye othe nĩ madeclarate ũhoro wa presidential mũndũ ũgwĩtwo Chapchap Mutua nĩ adeclarate nĩ arenda kũrũgama gĩturwa kĩa president. Mũndũ ũgwĩtwo Kibutha Kibwana nĩ adeclarate nĩ arenda kũrũgama gĩturwa gĩa president. Koguo matingĩkorwo makĩenda kuona mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka agĩthiĩ na mbere. Argument ya Kibutha Kibwana nĩ hũthũ. Araiga niĩ ndĩ ta gavana wa gũkũ Makueni kahinda karĩa njikarĩte kahinda kanyihĩire mĩaka 8 na watara tamu yakwa ya mbere yarĩ ya thigithigi theri nĩ ũkũririkana nginya nĩ endete kaunti ĩyo dissolve. Arauga mĩaka 20 na makĩria ĩrĩa Kalonzo Musyoka akoretwo thirikari-inĩ hatirĩ ũthii wa na mbere arehete. Niĩ ndĩ gũkũ Makueni nĩ ndehete development nene mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Chapchap nake noguo arauga niĩ kahinda karĩa ngoretwo ndĩ gavana wa gũkũ Machakos maendeleo makoretwo magĩũka Chapchap no mũndũ ũyũ akoretwo thirikari-inĩ kahinda kanene na ndarenda gũtũhe nafasi na ithuĩ tũhote gũtongoria. Koguo kĩrĩa rĩu gĩkũu nĩ haro ya supremacy na Njogu njĩtĩkia ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩakana mwaki o nĩ ekĩrĩte ĩrĩa ya kũrĩa Western tondũ menye aya othe nĩ andũ mena hinya na nĩ andũ meitĩ-inĩ no menye othe me inactive politics. Aya ũrari ũhoro wa gavana atatũ mũndũ ũrĩa ũronekaga teja wa thirikari nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na ndũngĩmũhũthia tondũ nĩwe wĩna kĩama kĩrĩa gĩa gatatũ kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Aya nĩ twarora marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily. Reke tũrore mamwe ma marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ruto's loss, Raila's gain. Kuga atĩ o ũrĩa Ruto athiĩte na thĩ nĩguo Raila nake arateithĩka. Ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatatũ. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ kĩama kĩa Raila kĩa ODM nĩkĩo gĩgũkorwo kĩmwe gĩa ciama iria igũkorwo igĩkenera matunda ma njatũkano thĩinĩ wa Jubilee. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ndeto ĩno ĩgũkorwo nyingĩ ĩgĩteithia chama cha mashinani ona kĩama kĩa Wiper. Raila handshake. Yes. Na nĩtũkũririkana aingĩra kĩama gĩa KANU matukũ macio. KANU
yatukanire araka marageithania Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta turaria horo wa Jubilee na Jubilee asili this man Raila Odinga otoria kwiragwo Raila ni enigma na mundu urahuthia Raila siasa-ini ni mundu utakoretwo agibuatirira siasa cia bururi uyu. Raila ona akiingira Jubilee-ini hindi ria gwokire handshake andu aria masapotaga mari Aruna a deputy president ni makiraga makauga no kai mundu uyu mumenye ona tondu aroka aguka gwaturania kiama giki uhoro ucio waragio 2018 2019 riu rora 2020 ndo uhoro ucio ni watuika wa kuhinga fallout ino ya Jubilee mundu uria ura benefit muno na niwe nginya umuthi uyu uramukira andu othe aria marauma kuma kuria kwa deputy president ni Raila Odinga hari ari ni ukuririkana Njogu hindi ya githurano gya 2017 Jubilee ni yarutire wira munene muno guthie kugira ite kuria Western ni yarutire wira munene muno gucaria ite kuma guku Nairobi itistonekaga ta cingioneka ni ukurika gitita kia Kibra thaisi kina mumbunge wa Jubilee wathie kuria ikamba-ini wathie kundu ta Machakos kwina ma MP meri kana matatu ma Jubilee na wathie kuria Mombatha iturwa ciari na ODM thaisi ciina Jubilee na koguo riu fallout ino riu kiriereka mundu gwitwo Raila Odinga we riu no kugetha aragetha na ni kihinda giake gia kugetha riu abunge aria aingi kana abunge aria aingi matarahota marakorwo makiuma kuma mwena uyu wa deputy president na muno ni utondu wa haria matarahota gukorwo makiiguithania kana makirutithania wira wa siasa na mundu gwitwo mugathe president Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo ODM ni kiama kiria gigukorwo gikibenefit muno kiama kingi gigukorwo gikibenefit na muno tondu wa siasa cia ikamba-ini ni kiama kia Wiper tondu ni kironeka riu ni gikuhiriirie muno mundu gwitwo nikio kirarutithania wira muno na kiama kia Jubilee koguo kuria Wiper yateire ite otoguo ndakugwetera tariu kiama governor nona ni heiturwo governor ithatu ni moirio kimwe tu koguo ni magukorwo makibenefit muno na maundu maya kiama kingi ni chama cha mashinani kia mundu gwitwo Isaac Ruto kurikana mundu gwitwo Isaac Ruto ari governor wa kuria Bomet na makoretwo mena haro nene muno na deputy president ni kurikana ndi amucemanio ya mkutano itakwisha koguo ndi andu magukorwo magikenerera muno njatukano ino secretary general wa kiama kia CCM mundu gwitwo Buzeki kurikana ni ekire campaign ya ri nene muno kuria Uasin Gishu ya giturwa kia governor koguo ni ici ti ciama cigukorwo cikihuthio kuma ha guthie na mbere ni magukorwo makibenefit muno na fallout ino ya kiama kia Jubilee na Jubilee asili itano makaratathi gaka gagatatu gatheti ya Daily Nation ona tikiuria ngukuria guthoma oria handikite unjire mawoni maku love him or hate him Duale is a useful ally to have in your corner. Do you agree? Love him or hate him, Duale is a useful ally to have in your corner. Mutonya? Yes. Duale corner yaku wibere? Wibere muno. Tondu wa experience ya mundu gwitwo Aden Duale. Mũmbunge na a leader of majority. Gwiciria Aden Duale ni leader of majority wa mbere after constitution njeru. Nona ni tamu yake ria araserve leader of majority ni mundu wina experience nene ni mundu wina following nene muno ya Muslim community ona to kuria North Eastern utare wari uhoro wa nginya kuria coast tondu ni akota ku reach out kwi Muslim community wari uhoro wa mundu gukorwo gifuatwo muno ni pastoralist community koguo ni mundu wina experience nene muno na mundu wa bata muno mwena-ini waku wa gisiasa thaisi na gwiciria kiki nikio kizungu mkuti kiria kina president Uhuru Muigai wa Kenyatta na gwiciria nikio atiriirie no ritu ucio ni uroneka na gutiriria gwake kwa kumuruta leader of majority wiki ithatu thiru hindi ria kwari na PG ya mbere na koguo no muthi ithuothe ni tugukorwo tukirorera kuona kana president ni ona mundu ungi angihota kuoya kuma mwena ucio mundu uria Aden Duale ungigeria kumuiganania nake thini wa siasa-ini cia kuria Muslim community no tukorirwo tukiaria uhoro wa mundu ta governor wa kuria Mombatha Hassan Joho koguo wina Aden Duale mwena waku ni uramenya wina asset wina mundu ukuhota kwariria aithiramu na mamuthikiririe wina mundu ukuhota kwariria andu a North Eastern na mamuthikiririe wina mundu ukuhota gukorwo akiaria na pastoralist community na mamuthikiririe koguo ni mundu wina say nene muno na mundu wina following nene muno na nikio nginya mwena-ini wa deputy president akoragwo kana thini wa kiama kia Jubilee akoragwo akioneka asset nene muno aya ni ndi karatathi gaka na gatheti ino ya Daily Nation ni tukwaritie horo wa governor Mutua iyo ndigocokera no riu heri mundu ungi wingiriire siasa cia Ford Kenya
akiuga nĩ kĩama gĩake na ti ũngĩ nĩ Mũkisa Kitui ũrĩa ũroiga atĩ nĩ aingĩrĩire siasa cia Ford Kenya, akiuga atĩ nĩ anyitĩte mbaru ũgarũrũku ũrĩa ũrekirwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Ford Kenya, harĩa Moses Wetangula arateng'ũrirwo gũkorwo arĩ party leader wa kĩama gĩkĩ na Wafula Mũnyinyi aratuĩka nĩwe party leader. Mũkisa Kitui akiuga Wetangula nĩ akoretwo arĩ kĩhĩnga kĩnene ũhoro wĩgiĩ kũrehe hamwe rũrĩrĩ rwa Baluya. Ona ningĩ arauga nĩ aranyita mbaru ũgarũrũku ũyũ ũrekirwo thĩinĩ wa Ford Kenya. Ford Kenya, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, othe marorota Raila Odinga. No rĩu ũyũ nĩ Mũkisa Kitui na nĩ atekĩte mũno nĩ gĩturwa kĩrĩa akoragwo anyitĩte kĩa ũrũmwe wa mabũrũri. Nĩ ũrona nĩ arongerera ũritũ ũhoro wĩgiĩ kwehera kwa Wetangula arĩ party leader wa kĩama kĩa Ford Kenya. Nĩ agũkorwo akĩongerera ũritũ mũnene mũno Njogu. Nĩ kũrarĩ na fununu nyingĩ mũno cia gũtuĩka atĩ no gũkorwo Mũkisa Kitui nĩwe ũrataũtwo atuĩke oke kuoyerera kĩama kĩa Ford Kenya. Nĩ ũkũririkana atĩ nginya kĩama gĩa Ford Kenya hĩndĩ ĩrĩa members a NEC macokire maikarire thĩ na makĩtua atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wafula Mũnyinyi nĩwe party leader. Thaa ici mamwĩtire acting party leader. Ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ magũkorwo magĩcokanĩrĩra rĩngĩ rĩu gwĩkĩra mũndũ ũrĩa gũkindĩra mũndũ ũrĩa marenda atuĩke party leader. Na ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩgwetithanio na ũhoro ũcio mũndũ ũgwĩtwo Mũkisa Kitui, na nĩ ũkũririkana term yake ya kũrĩa gĩturwa kĩrĩa enakĩo kĩa ũrũmwe wa mabũrũri kĩrathira next year. Mũndũ ũgwĩtwo Mũkisa Kitui nĩ onekaga mũndũ sober na mũndũ ũngĩkorwo akĩyũkia nginya gĩturwa kĩa president. Nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Mũkisa Kitui nĩ mũruna mũnene mũno wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga, na no mũrata mũnene mũno wa Secretary General wa Kotu mũndũ ũgwĩtwo Francis Atwoli. Koguo Mũkisa Kitui kuongerera mũgambo wake thĩinĩ wa wrangles cia Ford Kenya ti ũndũ ũngĩoywo na ũhũthũ, no gũkorwo nĩ mũthako mũraihu mũno wa gũkorwo makĩgeria kuoya kura kana gũcokanĩrĩria mwena ũrĩa wa Western Province. Koguo Mũkisa Kitui gũkorwo akĩingĩra handũ harĩa ti mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkuo na ũhũthũ. O toguo ndagweta next year term yake nĩ ĩrathira ya kũrĩa gĩturwa kĩu enakĩo ũrũmwe wa mabũrũri na ahota gũkorwo agĩcoka thĩinĩ wa siasa. Andũ arĩa marahũra Mũkisa Kitui thaa ici Njogu mariga Mũkisa Kitui nĩ weakling. Maramwĩta weakling nĩkĩ? Nĩ athire akĩrũgama gĩturwa kĩa MP akĩremwo na gĩthurano kĩa mũico nĩ arũgamĩte gĩturwa gĩa senator kũrĩa Bungoma magĩcindana na mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula na Moses Wetangula akĩmũhota. Koguo nĩ mbĩtĩka tũgũkorwo tũkĩrorera, nĩ mbĩtĩka yanjĩtie kũraihu ti oro rĩu, nĩ mbĩtĩka ĩkoretwo ĩkĩrehe na ngwĩciria rĩu kahinda-inĩ gaka nĩho rĩu tũngiuga nĩho kilele kĩa maũndũ mothe, na ũhoro wa mũico wa ũhoro nĩ Mũkisa Kitui gũkorwo akĩenda rĩngĩ gũtuĩka party leader nĩgetha ahote gwĩ position ku negotiate thĩinĩ wa national politics. Tukĩrĩkia mũtonya ngathĩti ya The Standard ĩno maũndũ maingĩ mũno. Uhuru and Raila's parliament fixers kĩgweta andũ arĩa makoretwo makĩtindĩka maũndũ thĩinĩ wa mbunge. No harĩ rũgano rũrĩa ngwenda tũkorwo tũkĩrora na nĩ rũgano rwĩ karatathi ga gatatũ. Rũgano rũrĩa rũigiĩ gavana wa kaunti ya Nairobi nĩwe Mike Mbuvi Sonko, ũrĩa ũrĩtie President Uhuru Muigai wa Kenyatta ambĩrĩrie mĩario ya kũiguithania thirikari yake ya kaunti na ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ĩrĩa yathugũndirwo gũkorwo ĩkĩruta mawĩra matiganĩte ma kaunti, Nairobi Metropolitan Services. Na ndeto ĩno yũkĩte thutha wa jaji Helen Wasira gũkorwo akiuga watho ndwarũmĩrĩirwo rĩrĩa wa mahinya marutagwo kũrĩ Sonko kana mawĩra kũrĩ Sonko gũtwarwo kũrĩ NMS. Sonko acokire akiuga ona ndoĩ nĩkĩ acainire this man Sonko. Sonko ti mũndũ wa kũhũthio. Sonko thĩinĩ wa siasa cia Nairobi nĩ areyakĩte na njĩra nene mũno. Nĩ mũndũ wanjirie kuma kũrĩa thĩ, kuma mũmbunge hĩndĩ ĩrĩa ahotire by elections na kĩama gĩtoĩkaine kana gĩtarĩ popular kĩa NARC Kenya. Agĩcoka agĩũka mwaka wa 2013 akĩrũgama agĩtuĩka senator na rĩu nĩwe governor wa Nairobi County. Sonko ũtanakinya haha kwandĩkanĩra ngirimiti ĩno kwandĩkanĩirwo rĩ, nĩ ũkũririkana nĩ arĩ hatĩka-inĩ mũno. Nĩ ũkũririkana nĩ hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Waititũ Babayo akorwo agĩteng'erio nĩ macira igoti-inĩ. Na hĩndĩ ĩyo noguo gwakorwo gwatuĩka atĩ watwarwo igoti-inĩ
wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nginya gĩturwa gĩaku ũkĩiyũkia kĩa ũgavana. Na koguo Sonko nĩ acokire agĩthiĩ agĩikara thĩ na gũgĩtuĩka nĩ magĩa deal kana ngirimiti na thirikari nene national government na akĩheana mahinya mamwe ma thirikari yake. Sonko harĩa acokire akĩricũkĩrwo ũhoro ũcio na akiuga ndaũĩ na ũhoro ũcio ti mwega. Rĩathire ndagĩcoka agĩthiĩ na mawakiri make magĩfile case igoti-inĩ. Igoti nĩ rĩracokire rĩratua ũhoro ũcio rĩrĩa ngirimiti icio ti legal na citiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩkĩka na ti ũndũ na transfer of powers ndĩkagwo ũguo. Na koguo rĩu Sonko rĩu thaa ici tũngiuga rĩu ena afterthought nene mũno thutha wa kuona mahinya mothe nĩ maraehereirio na maratwarwo kwĩ Nairobi Metropolitan Services. Njogu nĩ ũkũririkana atĩ Nairobi Metropolitan Services thaa ici rĩu nĩ ũrona mawĩra maingĩ ĩrathiĩ ĩkĩrutaga na Sonko hatirĩ handũ arakorwo akĩoneka, nĩ eheretio ũtheri-inĩ completely. Kũririkana nginya ona athiĩ State House ti rĩrĩa athiaga agacanjamũra andũ ũkona andũ othe nĩ maramenya Sonko nĩ aingĩra. Rĩu nĩ tarĩ gũkunga arakunga ũguo agathiĩ anyenyekeire agĩthiĩ kũrĩa. Maũndũ make nĩ marũgamu mũno na matianjĩtie kuma nginya gĩsiasa. Kũririkana Njogu nginya arageretie nginya kũheana na Sonko Rescue Team irio na ũhoro ũcio wake ũroka ũrarũgamio. Koguo nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ nene mũno na ngwĩciria rĩu haha nĩ kũgeria arageria rĩu gwĩcokereria kwĩ rebrand nĩgetha acokie energy ĩrĩa akoragwo nayo eta gavana wa Nairobi na ĩrĩa aikari a Nairobi mamũĩ nayo. Bwana Mutonja koragwo ĩrĩ pleasure kwaranĩria nawe o mũthenya rĩrĩa ũgũka gũkũ ũgatũtarĩria maũndũ maingĩ megiĩ bũrũri na ta ũrĩa nguaga nĩ ngenaga tondũ nĩ ũhotaga kũrora maũndũ ũrĩa magĩrĩire kũrorwo. No rĩu kahinda-inĩ gaka uga ũhoro nĩgetha rĩu nyanjie kũingĩra matũũra-inĩ. Thengio mũno Njogu o rĩngĩ ngũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ gwa Kameme TV tũkĩaranĩria na eroreri othe a Kameme TV thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Njokia ngatho kũrĩ family yakwa nĩ njume kũrĩa mũciĩ meroreire television. Nĩ ndona thĩinĩ wa mitandao ya Facebook na WhatsApp nĩ ndona group twĩtaga KCA United nĩ ya former MCAs. Ndamona kũrĩa Mheshimiwa Baina rĩa Mheshimiwa Difa na Mheshimiwa Kentams mũrata waku mũno magĩbuatĩrĩra ndereti ĩno na njĩra ya ikinyi. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho pastor wa kũrĩa gwitũ Nderi wĩtagwo Pastor Matere. Rũcinĩ ngĩũka Njogu ambire kũhũrĩra thimũ ahoera mũno na ahoera thabarĩ njega na njĩra ona ndakinya gũkũ ngũgeithie na nĩ ndakena mũno Njogu. Ngwĩre asante sana na hĩndĩ ĩngĩ wanjĩta nĩ ngũka. Thank you so much. Karibu tena. God bless you. Geithanie kũrĩa mwena wa Nderi no geithia arata ciakwa othe a Kentams na Binary othe mageithie mũno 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 and God bless you. Asante sana. Thank you. Itanathiĩ bureki ndũreke njambĩrĩrie rĩu kũhungura matũũra maitũ na itũũra rĩrĩa ngwambĩrĩria narĩo nĩ kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa Wahua Ngũgĩ nake agũkorwo agĩtũtarĩria Nyĩrĩ ĩregariũra atĩa mahinda-inĩ maya. Wahua Ngũgĩ angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra rĩu mwaro nĩ ndakũnengereria nĩwe wĩ rĩera-inĩ. Nĩ ngatho Njogu wa Njoroge na ndĩrakĩhoka nĩ ũkĩrire wega nini njũkĩrire wega na nĩ mandi twakĩambia kiumia wega twĩna gĩkeno na thayũ na maũndũ ta macio. Kaunti ya Nyĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra maũndũ marĩa magĩkoretwo makĩhanĩka na marĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka. Njogu wa Njoroge biacara nĩ ihanĩte ta cicokereirie mwena ũyũ mũkĩra ũyũ mũno makĩria hauri biacara arĩa mendagia irabu na makĩria mathaa ma ũtukũ. Njogu wa Njoroge nĩ wamenya irabu imwe cirutaga kana cikoragwo ikĩruta wĩra mathaa wega kumagia thaa 3 cia ũtukũ nginyagia o thaa 6 na marakiuga atĩ ona thengia wa gũkorwo biacara nĩ icokete marakĩhingũra mathaa ma thinacara nginyagia thaa 3 matirakorwo magĩkĩona mbeca iria maragĩtanyĩte gũkorwo magĩkĩũria. Ona thengia wa gũkorwo andũ no maragĩthiĩ irabu-inĩ no marakĩhoya thirikari ĩkĩregerie kabiũ ĩno ya ũtukũ mũno nĩgetha biacara ciao cicoke. Nĩ wakĩmenya magĩkoretwo magĩkĩhinga irabu icio ta mĩeri 3 na irabu icio nĩ marakĩrĩhaga rent na maũndũ ta mau no gũtirarĩ biacara maragĩkoragwo magĩkĩruta nĩgetha magĩkĩhote gũkorwo magĩkĩrĩha rent ĩyo na koguo makauga kũrakinya handũ magakora nginya matirĩ na kĩndũ mũhuko na amwe ao by the way Njogu wa Njoroge maratanya gũkorwo makĩendia irabu ciao nĩ ũrĩa magĩkĩ na mathirĩ maingĩ na tũgakĩhoka atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkĩmarora na ĩgĩkĩmathikĩrĩria. Wikendi kumagia mũthenya wa Friday Njogu wa Njoroge nĩ tũkoretwo tũkĩhungura matũũra matiganĩte na andũ kana mũingĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ no ũthiĩte na mbere na kwamũkĩra ũteithio wa irio.
kiumia kihituku muthenya wa kana Thursday niguo muthenya wa wena muingi no watanyitwo gukorwo ikiheo irio haria kiharo-ini gia Kamukunji no magikiuga ati gugituika ati matikuheo ni undu uria magitundumaniriire gituika ati ni kuneya ngerano kuri athuri a nyumba 10 na macibu no andu magikorwo magikiraga niki marauga ati indo ciao cianengerwo athuri a nyumba 10 na macibu indo icio citimakinyagira na koguo matiramenya kuri indo icio ikoragwo igitwarwo na o rendekithia riao ni thirikari ya kaunti ya Nyeri ikorwo igitwara o enyewe magitumia andu a social services magithie magikinye kuo maiko magikimatwarira irio micii-ini yao na angikorwo matikumatwarira micii-ini yao metwo ikundi cia andu maigana ona makiheo irio makainuka ciongi magicoka muthenya wa Friday Njogua Njoroge ndakwirwo ngira mwiroreri wa Kameme TV ati ni kuri muthuri kuria mwena wa Karati na Kiaruhio wakoretwo akienda kana akiuga mundu okioe ciana ciake enda kuheana ciana ciake uyu ti kwendia ni kuheana heanaga ciana ciake ni thina uria akoretwo naguo ntwathite gukimurora muthenya wa Juma kuria gitwarirwo uteithio ni andu a wendi mwega na akiuga ati kuria arutaga ni mwandike wira wa mugunda kana ni mundu wa kurima mugunda no kiria giothe ahuthira muci ucio ahuti kondofia no nginya arihe ahuti iria no nginya arihe kuguo aragikorwo akina thina muingi muno tondu arakiriha uria ukimwandikite na mbeca iria arakineo o mweri ni ciringi 2000 tugakiriguka hihi tugitoirio miaka iria ya ukoroni kuria andu magikirihagwo tari matarenda gukirihwo no ni aragi Ngai ni mwega Njogua Njoroge ni aramukiririe uteithio wa irio na iguru ria uguo aragikorwo akionerwo wira arikirutaga wira haria supermarket ya Maguna andu iri haria uguo Karati na town na kuga ati aria marakihutirio ni undu wa mundu ucio Ngai akimarathime na akimeke wega irio no riu o muthenya ucio wa Juma Njogua Njoroge na mwiroreri wa Kameme TV kambuni ya iria ya Brookside ni akorirwo ikiruta kana ikiheana ciringi milioni 10 kuri kanitha wa Gatoreki mieri ta iri mihituku Njogua Njoroge riria murimu uyu wakorirwo ikiona kana ukioneka gukorwo ugikingira bururi-ini na hinya muno kanitha wa Gatoreki kuhitukira muthikabu munene wa kanitha ucio etagwo Anthony Muheria maikoirwo maikibika maikirehe mutaratara wa gukorwo maikihe andu irio kana andu gukirutira through pay bill number iria maikorwo makiheana mutaratara uria metaga Hope for You na koguo kambuni ya Brookside ni iraikorirwo ikiingirira na iragikorwo igikimahe muigana wa ciringi milioni 10 na Njogua Njoroge tukiaria na Muheria araikorirwo akiuga ati ni makoretwo mahete irio makiria family 2,500 kuhitukira mbeca iria matumagirwo andu matumaga mbeca o nini uria mahotika pay bill number ini yo as low as kana mbeca iria nini muno cirigite gutumwo pay bill number ini yo ni ciringi 1 iria itanya rinene ni ria kukihunia andu aria makiri na mathina na muthikabu aragikorwo akiuga ati mbeca icio milioni 10 ni ikumatwara handu hanene na ni makota gukinyira family nyingi muno thengi wa ici magikinyirite 2,500 na koguo tugakihoka ati andu no maguthie na mbere na gukorwo magikionania wendo makiria riri kuri kuritu na tugakiroranaga mundu akirora muru wa nyina na mwari wa nyina ona neighbor yaku gatigirira ati ari na kindu gia kuria tucoka thini kana tukirora murimu wa COVID-19 namba irio haria Njogua Njoroge kiririo haria andu kenda na ndeciria ati andu akaunti ya Nyeri ni mathiete na mbere na gukorwo magikirumirira mawatho na mitaratara iria ikiritwo ni thirikari ya akaunti ya Nyeri gutigirira ati ni magikorwo magikigitira na murimu wa COVID-19 kwina mai ma gwithamba kwina sanitizer andu makire nacio kingira supermarket ni ikirite mask tukona ati yo ni njira imwe ya gukorwo andu magikigitira no kuri na thina haria stage iria ya Nyahururu ahuri biashara na muingi marauga ati itangiriria reigitwo hau ni rireheririo matiamenya no ureheririe na nirio magigitumagira gwithamba moko aria maragithie na matereba ona makanga makiuria thirikari ya akaunti ya Nyeri igicoke hoerore undu ucio ringi no ona Njogua Njoroge na tukirio hau thirikari ya akaunti ya Nyeri ni tacokitie makinya mega na makinya magutigirira ati murimu uyu ndunatamba kana na beno ndinongerereka kuona ni magithiete na mbere na gugithomithia andu iguru ria uguo no marakinyitanira na marigitari aria makiri kuria mathibitari-ini maria gukigitwo andu aria makiri na muno makiria thibitari uyu ya Rugongo wa Mount Kenya Hospital uria niguo thibitari uria ukigitwo keheri-ini wa ukorwo andu mundu othe ugikorwo na murimu wa COVID-19 atwarwo na andu acio kenda
makĩrĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Mount Kenya, na koguo thirikari ĩno ya kaunti ya Nyeri no ithiĩte na mbere na gũtacukia makinya mega, na makinya marakĩoneka nĩ magũgĩkorwo magĩkĩgitĩra mũingĩ wa kaunti ya Nyeri na mbeno ndĩgagĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtherema. Ndĩrenda kũhiũka nginya kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ Njũgũ wa Njoroge kũrĩa kahĩĩ karagĩkorirwo gagĩkuo nĩ maĩ nĩ rũĩ rwa Thagana. Twenda kwaranĩria na bamĩrĩ yao magĩkorwo makĩenda kũhoya ũteithio magĩgĩteithio gwetha mwĩrĩ wa mwana wao. Njũgũ wa Njoroge ũngĩririkana ta ciumia ithatũ kana ta mweri ũmwe mũthiru, nĩ ndagĩkoretwo ngĩhe mwĩrori wa Kameme Tv roboti ĩngĩ ya mũndũrũme wakuĩtwo no rũĩ rũrũ rwa Thagana, na mweri ũngĩ ũmwe mũthiru no harĩ kana kangĩ gakuĩtwo nĩ rũĩ rũrũ rwa Thagana, na tũgakĩhoka atĩ andũ nĩ magũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera. Ihinda rĩrĩ Njũgũ wa Njoroge nĩ kũraura mũno na nĩ gũkinyĩte kĩhinda kĩa heho na mbura nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuura, ũguo andũ magĩthiĩ na mbere na kwĩmenyerera tondũ tũtirakĩmenya na tũtingĩkĩgitĩra gũkorwo tũgĩkĩgitĩra gũkorwo tũgĩkua nĩ mũrimũ wa COVID-19, but ningĩ tũgĩthiĩ tũgagĩkuo nĩ maĩ na rũĩ. Tũrakĩhoka thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno gũkorwo ĩkĩona mwana wao ũrĩa magĩkorirwo magĩka mũndũrũme ũcio agĩkorwo akĩoneka. No ningĩ tũgakĩruta rĩtana kũrĩ aciari, ihinda rĩrĩ ciana cirĩ mũciĩ makĩria ihinda rĩrĩ makĩrĩ na maũndũ maingĩ, andũ nĩ memenyerere na ciana cimenyererwo. Mwana ta ũcio arathiĩte rũĩ-inĩ no kwa bahati mbaya aragĩkorwo agĩkĩgwa, mwana agĩgĩtũmwo maũndũ wĩra ta ũcio wa gũgĩkorwo agĩgĩtaha maĩ, agĩkorwo na mũndũ ũkũmũrora kana mũndũ mũgima magũgĩkorwo magĩgĩthiania nake. Njũgũ wa Njoroge reke hiũke kũrĩa Mũkũrũ-inĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thutha wa ndagĩka ta 30 ũguo, tũcoke ngĩgĩkwĩre kana tũkĩaranĩrie na bamĩrĩ ĩyo magĩkiuga hihi mangĩenda gwĩka atĩ na nĩkĩĩ kĩragĩkorirwo gĩgĩtũma mwana wao akuo nĩ rũĩ. Moro nĩ waku ũtagĩkorwo wĩna kĩũria Njũgũ wa Njoroge, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, tũranyitanĩra nawe ihinda rĩtarĩ kũraihu. Wagũra kĩndĩ gĩa gũkũria kĩũria ũkĩguthũke nĩgetha tũkĩaranĩria thutha-inĩ. Looking very fresh and beautiful on a Monday morning. Nĩ ngatho Wahu witũ guthũka na ũtũheanĩre pole citũ kũrĩ family ĩyo. Haya, niĩ ndĩrenda gũikĩria hanini andũ aitũ, Monday ndĩendaga maũndũ maingĩ nĩguo tũthiĩ kahora kahora, no nĩ ndĩrenda gũkwĩra ndũriumaga gũthiĩ gwetha ngathĩti ya People Daily. Ndũgathumbũke rĩngĩ nĩ ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ya People Daily ĩ thimũ-inĩ, ũndũ mũhũthũ, ũrathiĩ o harĩa thimũ-inĩ ũkahũra *550*4#, o ũguo tu *550*4#, ĩgoka thimũ-inĩ yaku, ũmĩthomage o page 1, page 2, page 3, riboti ciothe igakorwo igĩgũkinyĩra. 10 bob only, *550*4#. Ũkamenya ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Rĩu ndũrĩthiaga mũkawa-inĩ silent ya Maina wa gũthera atĩ gweterera o ũkĩnyuaga gacai atĩ ũthome ngathĩti ho. Ũrĩmĩthomaga rũcinĩ tene o weigua ũguo *550*4#. Ngathĩti ya People Daily ngũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.